Kumanagia na hau ndĩrenda anjigĩre ka biacara na nĩgetha ndige gũcoka kũnoga mũno kuma wĩra ũrĩa ndĩrarutaga mũritũ. Rĩu nĩ ndetĩkia nĩ ngũhũmũka tondũ rĩu ndĩgĩtindaga harĩa ngĩendia cereals tondũ nĩcio ndĩrenda njugĩre. Pigwa Jeki nĩ gĩũthi gĩũthagwo kũhĩtũkĩra ceceni ciothe cia redio cia kambuni ya ũmemerekia ya Royal Media Services na muoroto wa gũcokeria athikĩrĩria ngatho nĩ ũndũ wa kuonania wĩhokeku na wendo kũrĩ ceceni ici. Tũkoretwo na athikĩrĩria aya na eroreri aya, ũguo nĩ itemi ritũ ta Royal Media kũnyitanĩra nao kũmambararia na kũmambatĩria mũtũrĩre wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũrwaki Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Bamĩrĩ 150 kuma itũra rĩa Kayole sub county ya Naivasha marang'ethanĩra na kambuni ya ũtambia wa thitima ya Ketraco magĩtia marĩhi ma mĩgũnda yao ĩrĩa yakĩtwo mũtambo wa ũtambia wa thitima ũrĩa ũrauma Lesos gũthiĩ nginyagia Kisumu. Aikari aya maugĩte mageretie gũkinyĩra marĩhi maya no mageria mao maroneka ta maringĩte ihiga. Ann Ngige wa Nyamũ nĩwe na riboti ĩno. Mĩaka 8 thutha wa kũhotha icunjĩ cia mĩgũnda yao iria cioririo nĩ kambuni ya ũtambia wa thitima ya Ketraco nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ya ũtambia wa thitima, aikari itũra rĩa Kayole kũmwe gwa icigo iria mũtambo ũyũ ũtuĩkanĩirie no marakinyĩra kĩhoto gĩa kwenda marĩhwo hathara ya mĩgũnda, makiuga marĩhirwo o hathara ya nyũmba na indo iria ciahutirio. Na rĩrĩa twaiguire atĩ nĩ mũrandi wa thirikari na nĩ tũtĩĩte thirikari itũ igana kwa igana, tũtingĩetĩkĩrire kũgũithia mũrandi wa thirikari, tũkiuga ũhĩtũke. Wahĩtũka andũ aya nĩ gũtũnyarira maratũnyarira. Ngĩthiĩ nginya ho ngĩmera matikwenja no twambire kũrĩhwo tondũ mburoti nĩ citũ, matũrĩha macoke menje irima. Nĩ ndoigire mbu nene mũno nĩ kũrakara nĩ kuona ta matũhũthĩrĩte ta tũtarĩ andũ mena indo ciao, twĩna indo citũ tondũ nĩ twagũrĩte ũikaro. O mwaka Januari magoka magatwĩra mweri ũyũ ndwethira tũtamũrĩhĩte mbia cianyu cia tĩri, mweri ũyũ ũngĩ mwaka ũngĩ ningĩ mwaka wathira magoka Januari, kuma Januari nginya mweri wa 2 hau ũguo ningĩ magathiĩ mwaka ũngĩ mũgima. Aikari aya maugĩte marĩhanirie ciringi 700,000 harĩ o mburoti ya mũgũnda, no ũiguano ũyũ ũkĩaga kũhingio nĩ kambuni ĩno, na rĩu marenda kĩhoto kĩao gĩkinyanĩrio kuona ona thogora wa tĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ wambatĩrĩte na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 100. Mũthĩ ũyũ mburoti nĩ ithiĩte goro na iria 700,000 barĩa matũhete noyo maratũhenia nayo atĩ nĩ megũtũrehera nĩ megũtũrehera na matiratũrehera. Arĩ nĩ gũkombora ndĩrakombora nyũmba niĩ na ndingĩhota na ciana ciakwa itikĩrĩ wĩra, nĩ tũrenda kũrĩhwo mbia icio. Ngai Uhuru ũka, nĩ tũnogete nĩ Keni Turako nĩ gũtũhenia. Andũ aya akorwo nĩ matuĩte itua rĩa gũgakaga gũtũrĩha, ithuĩ matuohorera cuma ciao meherie, kana ithuĩ meherie tũtigwo na mburoti citũ. Mageria ma amwe a aikari aya gũkinyĩra wabici cia kambuni ya Ketraco narĩ kuona kana nĩ mekũrĩhwo matirĩ maciara matunda. Obici ya Ketraco tũtũraga kũu, ngatonya kũu na maratathi makanjĩra andũ acio marehe taitũ ciao. Andũ nĩ matwarĩte mataitũ, ona arĩa matarĩhĩte taitũ gũkũ tũkarĩha, tũkarĩhio mbeca nyingĩ mũno nĩ ene arĩa matwendeirie. Nginya andũ ta aya marutaga na nĩ akũrũ, mũndũ arathiĩ gũkomba 39,000. No marũa twĩtagio ma kũrĩhwo tũgetio ũcio ũgathira nĩ Keni Turako, na gwata ũmũthĩ twĩ haha nĩ gũtũherithia matũherithagia. Igeria rĩa kuona macokio kuma kũrĩ kambuni ĩno kũhĩtũkĩra rũhonge rwayo rwa ũkinyanĩria mbere ya ũmemerekia wa riboti ĩno rũtinakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩrũmbũyanagia na mateta megiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ĩmenereirie ũthũkangia wa ndere cia iria rĩa Olborosat kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kamĩtĩ ĩno yugĩte maũndũ maya mangĩga kũng'ethanĩrwo namo na ihenya mahota gũcũngĩrĩria kũhũa kwa iria rĩrĩ o ũndũ ũmwe na kũiga nyamũ iria cikaraga maĩ-inĩ ũgwati-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi ena riboti ĩno makĩria. Kamĩtĩ ĩno yũkĩte mwena ũyũ wa iria rĩrĩ thutha wa kũgĩa na gĩikaro na anyiti itemi angĩ makĩgeria kũrania ciũria ciĩgiĩ kĩhumo na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marĩgũmĩire. Makĩaria na andĩki a mohoro, atongoria a kamĩtĩ ĩno maugĩte thĩngĩ ya riri wa iria rĩrĩ mathĩna marĩa marĩkũrĩire maitho nĩ maingĩ na marabatara ũnyitanĩri wa honge ciothe kũng'ethanĩra namo. Hii ni lake ambayo iko very very important kwa nchi yetu. Hii ni lake ambayo inatoa maji yake kutoka chini, natural springs zinatoka chini, fresh water ambayo hakuna ati river inasema ina feed hii lake. This lake is a natural resource ambayo ndio inapatia maji more than 5 to 6 counties. Kwa hivyo is a resource which will be dearly and jealously protected, sababu yetu sisi na vizazi za kesho na zijayo. Marendekithia ũrũgamĩrĩri wa iria rĩrĩ rĩa Ol Boroisat wĩigue rungu rwa rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS nĩguo kũrũhotithia ona kũgitĩra nyamũ iria cikaraga maĩ-inĩ ta nyoni na nguo iria oro nacio cigĩtwo hatĩka-inĩ ya gũkua kumanagia na thumu ũrĩa umaga mĩgũnda-inĩ ya arĩmi. Hii Ol Bolossat iko na environmental management plan yake ambayo saizi kama stakeholders tunajaribu kuona kwamba hiyo management plan ikuwe implemented. Iko na mambo mengi sana ambayo yatasaidia mazingira ya hapa pamoja na wananchi ambao wanakaa karibu hapa. Isabella Masinde na James Apuro arĩa nĩ amemba kamĩtĩ ĩno ya NECC maugĩte gwĩtemerwo kwa ndere cia iria rĩrĩ nĩ andũ arĩa megwatĩire mĩgũnda ĩyo o ũndũ ũmwe na agwĩmi arĩa makoretwo magĩkuruhanio na ciĩko cia kũraga nguo nĩo morotereirio thĩna ũyũ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS mwena wa Nyandarua Gabriel Kio. Sasa hawa watu walipokea mashamba mahali pengine, lakini hawakuachilia hizi. So tunataka hiyo list ya wale watu walipewa mashamba itolewe ili tujue ni kina nani ambao wanaendelea kukaa hapa na walipewa shamba mahali pengine. Sana viboko ambao wamekufa tumeshajua ya kwamba wamefahamiwa wakiwa matembezini kutafuta chakula usiku na kuuawa kwa bidhaa kwa silaha butu na wananchi. Pia kuna zingine pia tumeona ni kama ziliweza kupekewa sumu na vitu aina hiyo, lakini hakuna kiboko ambao wale tumeripoti amekufa natural death. Kio aikĩtie rĩtana rĩa gũtabarĩrwo kwa mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ ũrĩa mangĩguna na iria rĩrĩ o ũndũ ũmwe na kũrĩgitĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria riboti-inĩ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ tũrathathaũra itemi rĩa ũkui wa nduthi na ũrĩa ihũthĩtie mĩhang'o ya ũkui. Nĩ wĩrirĩrie kũgĩa na mũciĩ thĩinĩ wa Nakuru City, igithia thĩinĩ wa Havana Estate Nakuru na ciringi 599. Kwĩna ready title deeds, SMS kiugo broti kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Nĩtwacokereria o wega na rĩu tũgĩthiĩ na mbere. Mĩrimũ ya maitho na magego nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Murang'a ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ rũkũngũ rũingĩ hĩndĩ ya riũa. Nayo mĩrimũ ya magego ĩkaumana na kũrĩa indo iria itagĩrĩire na kwaga gwĩkinya ũrĩa kwagĩrĩire. Ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, rĩu mũingĩ ũrĩtio kũmenyagĩrĩra magego na maitho amu nĩ ciĩga cia bata mũno mwĩrĩ-inĩ. Thibitarĩ-inĩ nini ya Kambĩrwa wandi ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo mũingĩ wĩkinyĩtie nĩguo gũthũrimwo na kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi, arĩyo njĩra ĩrĩa Jamũrĩ Kamau onete ĩrĩ njagĩrĩru ya kũririkania andũ igũrũ rĩa ũgima wao wa mwĩrĩ. Njuge maũndũ maya tũtireka nĩ ũndũ wa siasa, na hau Victor nĩ wega mũmenye othe ti ũhoro wa siasa wĩ haha, nĩ ũhoro wa ũteithio wa njikũ itũ. Na nĩkĩo niĩ ona ingĩona mũndũ ũngĩ ona tũracindana nake gĩtĩ kĩa gavana tondũ gĩtĩ kĩa gavana Murang'a akĩruta wĩra ũyũ, niĩ no makobi ndĩrahũra ngaiga yes, tũteithie Wanjikũ twĩre othe ũrĩa kwagĩrĩire. Akĩnyitanĩra na ikundi ingĩ itarĩ cia gĩthirikari, Kamau akoretwo akĩbanga tabarĩra ya kũhe mũingĩ ũrigiti matekũrĩhio nĩguo maikare meiguĩte na kwĩmenya. No gũkena ngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũguo mwecimiwa witũ etĩkĩrĩte gũtũrehere kĩheo gĩkĩ, ona macicio makwa nĩmo maya njĩkĩrĩte. Rĩu niĩ ndĩ mũkenu biũ tondũ nĩ ndĩthomaga na ngatiga gũturwo nĩ maitho. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũrĩtio gũthiaga thibitarĩ mahinda kwa mahinda amu mĩrimũ mĩingĩ ĩnyitaga andũ no ĩrigitwo ĩngĩmenyeka tene. Nĩ tũrakora andũ aingĩ mena magego mũno mũno matinĩku na matiramenya nginya magĩrĩirwo gũthondekwo atĩa. Ta rĩu nĩ tũngĩrora thibitarĩ itũ nĩ tũkoretwo ihinda rĩa thaa ici nĩ tũkoretwo tũkũrĩte andũ kuma 100 na bado raini no ciyũrĩte. Nĩ tũrona andũ meyumĩrĩtie kwa ũingĩ. Ũrĩa wĩ thĩ biũ amenye bata wa igego na amenye igego rĩagĩrĩirwo gũtungatwo atĩa to gũkũrwo. Magego nĩ gũtinangĩka na magakorwo angĩ mena gĩko mũno magego tondũ nginya matiũĩ kana macini ingĩ nĩ ithambagia. Ona tũramaka mũno wakora gũkũ macinani mũndũ ararora ũguo akarigwo macini ĩno rĩ nĩ ya nakũ. Andũ magĩrĩire kũmenya atĩ o mwaka nĩ wagĩrĩire ũgathiĩ kuona ndagĩtarĩ wa maitho, na mũno mũno andũ arĩa mena nginya mũrimũ wa cukari, o mwaka ũkahakikisha ritho rĩaku nĩ rĩrarorwo nĩ ndagĩtarĩ nĩguo maitho maku magakorwo me maitho mega. Tabarĩra ta ĩno no ĩratwarithio na mbere mwena wa Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Ngĩribotera Inooro TV kuma kambĩ rwa Kĩharũ County, Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kuma ũkui wa nduthi ũiyũkio gũkũ bũrũri-inĩ rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa ũgarũrũku mũnene rũhonge-inĩ rwa ũkui kũrĩa nduthi ihĩmbĩirio na gĩkĩro, na rĩu arĩa macihũthagĩra marauga marĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra o kuma gũka gwacio mwaka-inĩ wa 1970. Ũmũthĩ ũyũ hakuhĩ o mũciĩ nĩ ũrĩ nduthi ĩrĩa mehokaga mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya, agĩko kĩrĩa kiumanaga na kwĩhokeka. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi mũthenya wa ũmũthĩ, mwandĩki witũ Julius Karithi wa Mũnene nĩ aranĩirie na athii hamwe na atwarithia icera-inĩ matũũra-inĩ gũtaũkĩrwo ũrĩa rũhonge rũrũ rũiyũkĩtio o kuma nduthi ya mbere yarangithia magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩa nduthi ya mbere ya ũkui yatonyire bũrũri-inĩ mĩaka-inĩ ya 1970 gũtirĩ warĩ na ũmenyo wa harĩa ũkui ũyũ ũngĩakinyire. Ũguni waguo ndũngĩamenyekanire hĩndĩ ĩyo, no rĩrĩa ciakunũkire ta makuno bũrũri-inĩ mĩthiĩre ĩkĩhũtha o wega, na rĩu nduthi nĩyo njĩra ĩrĩa yũĩkaine mũno ya ũkui gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na kuma nduthi hĩndĩ ĩrĩa ciokire, nduthi nĩ ciateithirie andũ aingĩ mũno tondũ anake aingĩ tũkoragwo na tũmawĩra twa kũruta, ndĩkoraga mundu barabara eterere mundu uria ungi amubure ngeta. Nĩ iteithagia mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ iteithagia kwaga kwĩthi kwĩunganisha na kũnyua drugs, kũhũthĩra drugs, ũkora, kũiya, ĩni maũndũ ta macio. Ũthũkangu wa barabara ona gũtuĩka no mũhĩnga kũndũ kũmwe nginyagia ũmũthĩ ũyũ warĩ gĩtango kĩa mbere kĩrĩa kĩahĩngaga to tu ũkui wa nduthi, ĩndĩ nginyagia athii arĩa mahũthagĩra magũrũ gũtuĩkania irima na mĩkuru hĩndĩ ĩyo gũtingĩagerekire kumana na ndoro. Ngatho kũrĩ ũki wa nduthi iria irakũngũĩrwo ũmũthĩ ũyũ. Nĩ tũkenete nĩ barabara nĩ ũrĩa citurĩtwo tondũ ona customers nyingĩ nĩ ikenaga kũringana na mĩtwarithĩrie itũ ũrĩa tũmakuaga tondũ mbere-inĩ gũtiarĩ kwega ũguo. Speed nene rĩ nĩ manyihie tondũ tuge nduthi nĩ ĩteng'eraga nginya gũkĩra ngari, koguo rĩ mangĩnyihia speed ona mĩtino no tũrona ya nduthi ndũngĩmĩona. Kaingĩ rĩrĩa rũgambi rwa ng'ano cia nduthi rwaiguĩka, meciria ma aingĩ marikaga gwĩciria igũrũ rĩa mũtwarithia, no ũmũthĩ reke tunanĩre njung'wa na athii meitũrĩre ũrĩa ũkui ũyũ ũkoretwo ũkĩmatwarithia na mĩhĩnga ĩrĩa makoretwo magĩtũngana nayo. Motorbike gũtirĩ kũndũ ĩtangĩgũtwara, even rĩu thaa ici ũngĩkorwo nĩ ũtukũ nĩ thaa 9 na ũrenda kuma hana wĩna namba ya mũndũ wa motorbike no yo ũkũhũrĩra akũgĩre na ũkinye home safe. Atwarithia marauga wongerereku wa nduthi matũũra-inĩ ona gũtuĩka nĩ ũrehete macindano biacara-inĩ ĩno nĩ ũhũthĩtie ũkui na njĩra nene na kũhe mũthii kanya ga kwamũra nduthi ĩrĩa ĩrĩmũtungatagĩra. Na ũmũthĩ ũyũ hakuhĩ o mũciĩ ndũyagĩtie nduthi yao ĩrĩa ĩkoretwo ĩhokeirwo ũtungata wa mũciĩ. Harĩ nduthi ĩrĩa niĩ hakwa njĩtaga tondũ nĩ ndĩmwĩhokete na ndahenagia, tondũ ona gwakwa mũciĩ ona mũtumia harĩ nduthi ĩrĩa ĩtaga tondũ nĩ yũkaga gũkuhĩhia thabarĩ yake na ũrĩa arenda gwĩka, na Then ugakorwo atĩ ngakorwo atĩ mũndũ ũcio wa nduthi nĩ ndĩmwĩhokete atĩ ona gwakwa no ndĩmũtũme. Mwena-inĩ wao jeshi ya nduthi ĩtarĩirie atĩ kuma rĩrĩa ũkui ũyũ wanjĩrĩirie gwĩtĩkĩrĩka, ũndũ wa mbere ũrĩa manjĩrĩirie kwĩrahĩra nĩ kũmatia ndũgũ gatagatĩ-inĩ kao na matũũra. Athii makiuga nĩ magire na ũhũthũ wa gũkinyĩra marĩa marahanĩka kũrĩa matangĩkinyĩra, kũrũmĩrĩra mũhwo ũrĩa makinyagĩrio nĩ atwarithia a nduthi arĩa maumĩraga matũũra-inĩ na kũhungura kũndũ na kũndũ, na igũrũ rĩa ũguo magateithĩrĩria kũiga ũgitĩri wa matũũra. Hau hakũiya no ndĩmatetere niĩ hakwa, tondũ ndikuona mũndũ ũnguaga na nduthi akĩnjia. No nĩ kũrokire kaũndũ ka nduthi gũka, ũgakora mũndũ aragũra nduthi ena lengo ya kũiya. Ona agũra nduthi wĩra wao makanyitana andũ ta atatũ wĩra wao nĩ kũiyaga, no ona nduthi yaiya gũtuĩkaga nĩ ciothe ciaiya, tondũ kwĩragwo kwĩ mĩa kĩmwe cia mĩa ciothe. Rĩu koguo nduthi ũgakora kwĩ katikati kao kwĩna nduthi. Rĩu nĩ ingĩhoya arĩa moĩ acio a nduthi rĩ, nĩ kaba mangĩmaheana. Rĩu nduthi nĩ irutĩte wĩra mwega, na ũrĩa andũ maugaga atĩ nduthi nĩ andũ ma nduthi nĩ makoragwo mĩkora, gũtirĩ ũkora, na ũrĩa ũkoragwo nĩ kũndũ kũngĩ ũkunde, no andũ a bikibiki nĩ andũ mega mũno, tondũ kwĩna andũ nginya mena ciana ithomete na mathomete na wĩra wa nduthi. Mwaka-inĩ wa 2020 rũhonge rwa kũramata ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA nĩrĩo rĩanjĩrĩirie kwandĩkithia nduthi ciothe bũrũri-inĩ na kũruta ũtarani kũrĩ atwarithia ikinya-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino na waganu ũrĩa wagiritanĩtio na atwarithia a nduthi. Nginyagia hau tũkinyĩte rĩu, ũkui wa nduthi ũkoretwo na mwĩgariũrĩre wa maũndũ na ũrĩa ũraimbaimba noguo ũrathiĩ na mbere na gwĩtĩkĩrĩka. No mbere ciakoragwo ciaumaga mbia nini mũno. Thaa ici bikibiki thaa ici ĩna goro tondũ ndĩramũa 125. Thaa ici ndĩraboya Uhuru nabata kũingĩbia irĩge gũkũ Kenya. Nondũ kĩndũ kĩa mbere sector ya bikibiki nĩyo yateithĩrĩria andũ mothe ma bikibiki mengĩre sector-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Na Wini wa Kamau aratwĩra mathaa maitũ nĩ marĩkia gũthira, koguo hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũgũcokeria ngatho mũno mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo mĩtambo-inĩ. Kĩrĩa kĩratũma ngene tondũ nyuma na rũgano ngwendaga gũkũhe, na Wini ndiramenya nĩkĩ arauga mathaa atĩ nĩ mathiru mũno. Ndĩramwĩhoya ona ndagĩka 5 tu. Wini ndagĩka 5. Nĩ arega biũ biũ biũ. Rũgano rũu tũkũrũikia nginya mũthenya wa rũciũ, na nyambe ngũtemere hanini. Kaingĩ na kaingĩ mbara cia mĩciĩ ici wonaga rĩngĩ mũthuri nĩ oka mavurugana na mũtumia hau ũguo. Kaingĩ na kaingĩ nĩ mũtumia ũkoragwo abangĩte. Mũndũ angĩbanga atĩa mbara? Kaingĩ kũrĩa atumia mabangaga mbara, he mũtumia na nĩ ndĩmũĩ biũ biũ aranjĩria ningĩ ya kũhũrwo rũhĩ, niĩ ndĩtĩkagia ndĩ mwende. Nĩmenyaga ũcio nũ ũcio arahũra. Nĩngakũhe rũgano rũu rũciũ. Ũcio ke waku? Wa gũkũ. Tũtirauga andũ marũe, no nĩ ngakũhe karũgano kau, no gakwĩruta Ũcio akĩrĩ ũhoro mũũru mũno. Arũini reke ndĩkie karũgano gaka. Anyway, reke tũtirihĩre mũtambũrũko witũ hau, twĩgĩcemanie mũthenya wa rũciũ. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Njoki wa Chege. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Araika arangĩria mwathani makũmenyerere ũtukũ wa ũmũthĩ. Na tũgakwenda mũno mũno makĩria nĩ gũtwĩhokera ndagĩka ciaku. Tũgũkwĩhokera ũtukũ mwega, ũtukũ mũhoreri, na gwaku gũtikaringarigwo nĩ mũndũ ũtukũ mwarĩkia gũkoma. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Niĩ njĩtagwo Ken wa Kũraya, ngũririkanie we wĩ mũndũ wa bata.